Karibu sana mheshimiwa. Nigetha turi dijete Pastor Irene atutongorie na mahoya acio muikarite thi rukamai tombe tuine ni tha wahotanirwo bara ni tha ni tha na hinya wake Ngai ni acio muikarite tuone kazi DJ from Top Sagaina.
na twagĩa mũbuke mwega. Karibu ili tufungulie kwa maombi. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Angĩkorwo nĩ wĩikarĩte thĩ, tafadhali reke itũrũgame nĩgetha tũtĩe Ngai. Itũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria tha ciaku ona hinya waku Ngai. Gũkorwo tuonekete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, kuoete guoko gwaku na gũkoya hinya waku. Nĩ tũragũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete mĩhũmũ ya muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete igai rĩa gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũthondekete na nĩgetha tũkenerere na tũcanjamũke thĩinĩ waguo. Mũthenya ũyũ nĩ twawũiga moko-inĩ maku Ngai, ona igongona rĩrĩ twĩnarĩo nĩ twarĩiga moko-inĩ maku. Tũgĩkũhoya Mwathani ũrotũtongoria na wega waku ũtũigane thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa atongoria aitũ arĩa maroka na arĩa mokĩte gũtũgenera na nĩgetha matuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Nĩ twahoya wega waku ũmaigane, ũromarathima na guoko gwaku kũmatambũrũkĩre. Nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo oerere igongona rĩrĩ. Na Jehova Ngai tũgĩkinya mũico wa igongona rĩrĩ, tuona success ya mũthenya wa ũmũthĩ, no tũgũgũcokeria ngatho. Maũndũ mothe nĩ twamaiga moko-inĩ maku na nĩgetha woerere. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen, amen, amen. Yendera twĩharĩe tondũ nĩ ngũmwĩrĩte ageni aitũ nĩ gũkinya marakinya nĩ wacio. Waigua mĩrurumo ĩyo ũmenya nĩ gwĩka mareka atĩa, nĩ gũkinya marakinya na makinya ũrĩa twaririe twĩtĩkĩre kũmakenerera ageni acio aitũ makĩingĩra. Acio oneragwo hakuhĩ na ithuĩ mũtongoria imaga igũrũ Ngai ndoi. DJ wena rwĩmbo rũu ha